Gakana nĩ cia igoti kũhonokia Raila Amolo Odinga oro ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ PC wa hau kabere thĩinĩ wa ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ya mũgũnda ũrĩa ũrigainie na wa kĩrĩma. Kũratuĩka atĩ mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga nĩ ũmwe wa arĩa mena buroti iria iratuĩka atĩ nĩ irakoretwo igĩtuĩka nĩ cia gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩratuĩka atĩ nĩkĩo kĩene mũgũnda ũcio, na magatuĩka atĩ nĩ magucanĩirie, na gũgatuĩka atĩ oro nĩ marathiĩte igoti-inĩ na magathitanga Raila Amolo Odinga oro ũndũ ũmwe na commissioner wa Nairobi wa hau kabere ũgwĩtwo Cyrus Maina nĩ tondũ wa ĩka 300 wa barabara ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Kangundo Road. Rĩu kũratuĩka atĩ Dandora of Kangundo Road Self Help Group nĩ maraugĩte mũgũnda ũyũ nĩ wao, no mũcirithania ũgwĩtwo Justice Lois Komie Ngoi mũthenya wa ira nĩ araugire atĩrĩrĩ, ene gũtwara mateta maya matinahota kũruta wĩira mũiganu na kuonania ũma atĩ mũgũnda